Hatiri undu ta nganja mwihoko wa akenya kuri mbunge ni mukunderu kurumira icanjama iria ciumiririe wa kana kiumia kihituku. No hindi ona kuri uguo ambunge aria mari na mirugamo mihiu makienderithia ria President Kenyatta ria nyongerera igoti ria maguta na gicunji kia inyanya hari igana ritigakinyanire nomathiite nambere kwendekithia njira ingi cia gucokanira igoti mukenya ategukuithio murigo murito. Riendekithia ria mbunge wa Soi Caleb Kositani na murunawe wa Nandi Hills Alfred Keter makienda namba ya ambunge maseneta na MCAs nyihio rikionekana kuamukirio ni akenya. Loyalty yao kiama-ini no nduria we wa mane ate matingiathurirwo tigane kiama kiriko tigane kiama kiu ni kuheo maheirwo tigiti ni kiama kiriko kiu ungicoka ate uthio gakararie kiama giaku tugaga ni twanyihirie president mahinya no president ni very powerful tondu memorandum yake ni getha mumirege murabatara 2/3 majority ucio ti president we na hinya uguo ona angienda gucokagia bill igathio ri arenda ri ni egucokia mwaga kuora me 233 ucio no watho na kausaina na agathie kuri guthiaga. Hari o mwaka thirikari ni ihuthiraga makiria ma ciringi bilioni 30 hari mbunge ciere kuna kwa ndagika ino Kenya iri na atongoria 384 athure angi 32 aguthukio mbunge-ini ciere ya bururi na Senate riri nacio county iri na MCAs 1574 athure aya othe magitungatwo ni igoti ria Wanjiko. Uduyo ugishugiria mutongoria wa Third Alliance Kuri Court kwendekithia referendum ya na ihenya namba ino inyihio. Kenya is overrepresented. Our current parliament is simply bloated, whether Senate or a National Assembly. In fact, some parliamentarians have expressed concerns that there are so many, too many, to even get a chance to participate in the affairs of parliament. As your president, I have a constitutional duty to ensure that legislative instruments presented for my signature conform to our national aspirations, fulfill government's basic obligations to our people, and also to ensure that they are implementable. It took the easy path instead of rising to the challenges of our time. It was good politics, but bad leadership. Oyo ni udumwe wa maria mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta augire urahuthira mbeca nyingi ria thirikari yonganagia kiuga ni murigo uria akenya meigereire tho wa kuhitukia gatiba njeru agicokia mutaratara wa kiwatho wa maguta mbunge urorwo keri na maendekithia maria aheanite. Mendekithia otamaya manarutwo ni mbunge wa Tiaty William Kamket akiendekithia kura ya mawoni etafanio icunjĩ imwe cia gatiba irorwo keri na makiria kunyihio kwa namba ya atongoria. Ona mbunge wa Gatundu South Moses Kuria anendekithia mwerekera ota ucio uria woikaine ta oko wa Kenya riu akenya makionania wendi wa itacokia riu. Kwina big four tondu ni kuri housing, ni kuri infrastructure, ni kuri food security, ni kuri health na ni kuri manufacturing thino wa big four. Na riu ri magika VAT magikira VAT magutari ni ta kugiria manufacturing ikike tondu maguta ma batari umenye nacio nayo production ni athie thi tuguki manufacture energy cost ya thi iguru gutire manufacturing yogeka itu ni twitikire uguo. It is not about parties, it is not about politics, it is about the Kenyans. Atongoria ngũrani onao makiuria President Kenyatta atianire gĩtugĩ kimwe kia uthii wa na mbere kwa ihinda. Hihi gĩkĩ nĩkĩo kĩhonia kia moritũ marĩa magomeire bũrũri na ũrĩhi wa mathirĩ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩrĩha. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.